from the cabinet all the way to the grassroots. Dudu Jero ya maminista kunywa mehitwa thutha wa kuhetũkio nĩ mbunge. Gavana Mwangaza gwetetera mbere ya mbunge ya Meru ndereti-inĩ ĩrĩa ahandĩirwo ya kũmũhagũra. Kanitha na athuri a kĩama kĩa Makũri atongoria macokanĩrĩre kũrehera bũrũri thayũ. Na arĩithia kuma Meru, Samburu, Marsabit gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gũikarania na thayũ. Nĩ tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2028 harĩa hothe ũrerorera ceceni ya Inooro TV na Inooro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga thĩinĩ wa kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ihinda rĩa Inooro thaa 7 tũkũmenyithie na ũmũthĩ ngĩkĩrĩte iratũ cia gathoni ũrĩa ũtangĩahota gũkinya nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Tũkĩambĩrĩria maminista erũ 19 thirikari-inĩ rĩu nĩ mamũkĩrĩte na makoya mĩhĩtwa yao kuoya wabici mathaa manini tu thutha wao kũhĩtũkio nĩ mbunge na gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ President William Ruto. Akĩmendekithĩria wega thĩinĩ wa mawĩra mao merũ, President nĩ amaririkanĩtie bata wa gũtungatĩra mũingĩ na wĩnyihia maigĩte bũrũri mbere ya mabataro mao kĩũmbe. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Wangũi wa Mwangi aratarĩria, maminista aya erũ maroya wabici ihinda rĩrĩa ũtungata wao thĩinĩ wa thirikari ũkũrĩirwo maitho mũno makĩria kuona mahetwo wĩra mũrurumo-inĩ mwerũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ wa mũingĩ gũtetia thirikari. Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki ũrĩa ũcoketio ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe hingũrĩte mĩhang'o ya Dudu njerũ ya maminista kuoya mĩhĩtwa ya wabici thutha wa President William Ruto kũbunja Dudu yake ya mbere ya maminista. Harĩ maminista aya moete mĩhĩtwa gatagatĩ kao atano nĩ Mothiũ Mageni biũ arĩa nĩ Julius Migosi wa gĩthomo, Eric Mugaa wa maĩ, Debra Barasa wa ũgima wa mwĩrĩ, Margaret Nyambura wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu na Andrew Karanja wa ũrĩmi. Congratulations, ladies and gentlemen. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto oete mweke kũmaririkania atĩ makĩoya wabici maratanywo gũkorwo marĩ ndungata cia mũingĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kuoneka mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra o hamwe na mĩtugo-inĩ yao. Kenya's demand are not only deserve, but are constitutionally entitled to servant leadership. All levels of public service, from the cabinet all the way to the grassroots, have no choice but to live up to the truest standard of servant leadership. Dudu ĩno njerũ ya maminista ĩgiritanĩtie nginya atongoria a mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa President arauga ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra mĩario na anyiti itemi matiganĩte na itanya rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũrũgamia bũrũri. With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition. Our potential as a nation and the attainment of that potential have often been undermined by divisions arising from political competition. Where Kenya is today, while competition is healthy and good, there is a moment where the interests of a nation is greater than the interest of a political formation. President no ahinyĩrĩirie maminista aya erũ marutithanie wĩra na ũrũmwe maigĩte bũrũri mbere ya mabataro mao kĩũmbe. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. The people of Kenya have made their expectations known in bold terms. They have also made their intolerance for failure, inefficiency, corruption, and ineptitude equally
clear. Muthenya wa gatano ririo kamiti ya bunge ya wamurani iratanyo guthurima munene wa watho Mwamure Dorcas Oduor na minister Mwamure wa maundu ma Afrika ya irathiro Beatrice Askul hamwe na mundu ungi umwe uria ukwamurwo ni president kujuria ithenya ria minister wa uigananu wa mieke na unduire Stella Langat uria utanahitukio ni bunge. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na turi o riboti-inĩ ĩyo nĩ atĩ President William Ruto nĩ orĩtie maminista erũ gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki makĩmenyaga kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kĩnene na matanya ma mũingĩ marĩ igũrũ mũno makĩria. President orĩtie maminista aya gwaka igũrũ rĩa mũthingi na ũrĩa ũrombĩtwo nĩ ndundu ya maminista ĩrĩa ĩrarĩ ho hau kabere. Maminista erũ nĩ morĩtio kũiga mabataro ma mũingĩ mbere ya mabataro mao andũ kĩũmbe na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ ũramũkĩra motungata marĩa magĩrĩire kahinda karia kagĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩ na mũthutũkanio. Oho president ningĩ nĩ augĩte atĩ ndegũcererwo gũbuta wĩra minista o wothe ũrĩa wĩigĩrĩrĩki wake ũkũhaka thirikari ya Kenya Kwanza Daka. Have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. The people of Kenya have made their expectations known in bold terms. They have also made their intolerance for failure, inefficiency, corruption, and ineptitude equally clear. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servants. Let me repeat that. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. I am confident that each one of you has what it takes to deliver on your mandate and to satisfy the people's expectations. This is important because henceforth, the terms of our contract with the people will remain in sharp focus. We have no choice but to keep our part of it. The privilege to serve in positions of such high responsibility has come to you with an immense duty to do everything in your power to ensure that Kenyans receive the best services from the government efficiently, without discrimination, and without delay. Sabe tutigane na icio nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire mathaa ma hwaĩ-inĩ. Tocenjie kinya na atongoria a kanitha nĩ mathingatĩte atongoria a kĩũteti gũkorwo makĩhĩmbĩria makinya ma kũrũmĩrĩra thayũ na nĩguo mahote kũhingia ciĩranĩro ciao kwĩ mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha wa gatoreki wa St Philip Neri mwena wa Oljororo kũhingũra igongona rĩa kũririkana mũtheru Deacon Lawrence. Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ nĩ egwĩkinyĩtie. Kanitha-inĩ ũyũ wa Philip Neri ũrĩa ũmbĩte dinarĩ ithatũ nĩkuo mũhwa wa kũria ateti manyite itemi rĩa kũiga thayũ wĩikĩirio hĩndĩ ĩno bũrũri ũkoretwo ũkĩigua ũrugarĩ wa kĩũteti kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio. Mũthikabu Paul Gĩcece agĩtongoria kanitha gũikia rĩtana rĩrĩ. Kanitha ndĩgondereire tondũ kanitha ĩthiaga na mbere na gũkĩria thamiri cia andũ na thamiri cia atongoria, na wĩra witũ nĩ kũmahunjĩria wega, kumaririkania uria maguo gukorwo magika o ta uria irori cia tene prophets mekaga. Noguo no muthi turathi na mbere na kumahunjiria kugeri kwira nginya atongoria na andu othe tuike na tuikare kuringana na wendi wa Ngai. Twahoera mbeu njithi, twahoera thirikari na toguo tunyitanite wega gikaro-ini giki kia St Lawrence Oljororo Dinari. No twende andu ethi mehoke Ngai na magia na mwihoko thini wa uturo na mena matuko maingĩ ma gutura. Tukuhoya mahoe ugi ucio na makofie kuma kuri ithuĩ
Hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana Mũtheru Deacon Lawrence, atongoria a kĩũteti arĩa mekinyĩtie kuo ũndũ ũmwe na onjoria magĩtongorio nĩ mwonjoria wĩ gatũ Grace Wamuyu, morĩtie atongoria arĩa mathurĩtwo kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo nĩguo kũhe andũ ethĩ mwĩhoko wa kuona maumĩrĩra ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtetera. Ithuĩ tũrĩ atongoria, andũ arĩa tũtongoragia, akristiano arĩa tũtongoragia, no matongoragio nĩ atongoria arĩa angĩ ona gĩthirikari. Na koguo utongoria witũ wa kanitha no utongoria ona wa bũrũri ititiganĩte tondũ arĩa maratongorio no amwe. Na kĩndũ kĩmwe tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, atongoria aitũ makorwo marĩ ngerekano njega na makorwo marĩ andũ a gũkorwo atĩ nĩ marerirĩrio, na nĩgetha ona arĩa tũratongoria makaigua mena hamu ya kwenda gũtongorio nĩ ithuĩ. Tondũ nĩ kũmathura twamathurire matũrutĩre wĩra, ũguo nĩ marute wĩra na kĩo na mamenye twamatũmire matũtungatĩre ta raia. Mũingĩ oroho nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria thayũ na makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ andũ ethĩ ya kũria mateta mao maiguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Nayo ndundu ya athuri a kĩama rĩu nĩ morĩtie atongoria athure gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makĩnyitana na kwambĩka mĩbango ya kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ ũrugarĩ ũyũ wa kĩũteti ndũrakorwo ũkĩroria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũria ateti ningĩ makorwo magĩthema kuongerera mwaki ũyũ ngũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ngayũkano matukũ megũka. Ndundu ya athuri a kĩama matongoretio nĩ Kĩgoci wa Waimĩri nĩ maugĩte mĩbango ya kũhagũra mũnini wa president ĩrĩa ĩrathugundwo nĩ ĩbatiĩ gũteanĩrio. Kũnyitithania bũrũri na anyitithania andũ arĩa mararũa na mũnini wake. Mũnini wake no agitĩrirwo nĩ president tondũ mathurirwo me hamwe. Matũrĩte me hamwe, mekire ũteti me hamwe, morũrire bũrũri ũyũ wothe kuma Mombatha, Ngong'u nginya Karibatura marĩ hamwe. Kũringana nao maugĩte maũndũ maya rĩu nĩ megũcokia bũrũri na thutha guoka nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Handũ hau tũthiĩte ti sawa, tondũ rĩrĩa twacũthĩrĩria andũ moete mũcinga igũrũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩoya icembe igũrũ. Hĩndĩ ya kwĩna mbara nĩ mbara, hĩndĩ ya andũ marathiĩ kũrĩma nĩ kũrĩma, no ndũngiuga wĩ mbara-inĩ na nĩ ũrarĩma. Bũrũri witũ gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere, ona kũrĩa twathiaga tũgakora marori na matinga magĩaka bara, rĩu ũrathiĩ ũgakora nĩ matinga mangĩ maigirwo mwena-inĩ. President witũ athiĩ na mbere gũkũmithia maũndũ macio na tũkahoya mathiĩ na mbere kũnyitana na deputy wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ nĩo bũrũri wĩ wothe ũrorete igũrũ na ĩtũrora nĩ kwagĩrĩire. Naguo mũingĩ wa Kĩrĩma oro ũndũ ũmwe na atongoria ao nĩ morĩtio kũnyitana ithenya-inĩ rĩa kũrutana nguo mbere wa mũingĩ. Rĩu bũrũri witũ ndũrathiĩ na mbere na mbunge no nginya manyitane, maseneta, magavana na rũrĩrĩ no nginya naruo rũnyitane, na nĩ ũru mũno andũ kuuga atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwanyitana nĩ rwahĩtia, ona rũrĩrĩ rwa Ikamba reke rũnyitane. Tathiĩ na mbere na ndũrĩrĩ cia arĩithia kuma kaunti-inĩ cia Meru, Samburu na Marsabit rĩu nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ya thayũ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũici wa mahiũ na ngucanio iria cikoretwo cikĩyumĩria gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Marsabit ũkuruhanĩtie andũ ethĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria a ndũrĩrĩ ici na ũtongoria wa matũũra. Waithĩra wa Ndwati na ndeto ĩyo. Ndũrĩrĩ cia arĩithia kuma kaunti-inĩ cia Meru, Samburu na Marsabit nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ya thayũ na ya ũiguano kũrũmĩrĩra ngucanio iria ikoretwo ho kwa ihinda na iria icũngagĩrĩrio nĩ ũici wa mahiũ o gwakĩa gwatuka. Magĩtabania mũcemanio ũyũ mwena wa Laisamis kaunti-inĩ ya Marsabit ũnyitanĩrĩine na rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rwa rũgongo rwa bũrũri NRT, andũ ethĩ oro hamwe na atongoria a ndũrĩrĩ ici nĩ maiguithanĩirie atĩ ngucanio ici nĩ icũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ cia andũ ethĩ na makĩria hathara kũrĩ o kuona mehokaga mahiũ kwĩ mathira ũboco wao. Mwaka uliopita kukufa 200 na wale walipata jeraha aliwaambia last year, wale waliuliwa hii mwaka peke yake mulisikia, wale walipata risasi jeraha mulisikia. Mahali tuko ni kwamba kupitia NRT na conservancies tuko na hiyo majina yote, wale vijana wameuliwa tuko na majina mpaka familia yao, wale walipata risasi ya jeraha tuko na majina. Tuko tayari especially zile jamii ambayo wametajwa, kwa sababu wakati tumekaa pale
ni kama kidole imeelekezwa kwa jamii ya Wasamburu, jamii ya Waturkana, jamii ya Wasamburu. Na sisi tumesema kama viongozi, sisi tumesema mambo ya amani, tutaenda kuweka amani. Hiyo ni jambo moja ambayo moretio na gutuika marina ngurani cia unduire manyitanire niguo kuhanda miri ya tabarira cia uthii wa na mbere, kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa mĩena ĩno ĩtigagwo na thutha. Na jamii yote iko na utamaduni tofauti. Sisemi ni Samburu peke yake. Na hiyo utamaduni ya kuiba inaturudisha nyuma. Kwa hivyo mimi nasema hii utamaduni ndio tunafaa kuangazia, kuibadilisha, kuongelea sisi wenyewe kwa wenyewe, tuweze kufikia Wakenya wengine wenye wako hatua ya mbele sana kuliko sisi. Akiaria hindi ya mucemanio uyu, komishona wa mwena uyu James Maina nĩorĩtie aciari kwĩhũga na gũtara ciana ciao, amu kaingĩ onao nĩ makoragwo marĩ ndaraca ya gũkinyanĩria ũici wa mahiũ. Ya kwamba kijana yangu ameniletea, unapiga kofi leo, unapiga kofi kesho, lakini siku ya 4 ni mashosi. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba tuongee kama jamii, tuongee kama mafamilia, ili tuendelee na kubadilisha huo mwenendo. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waithira wa Ndwati. Aya, na ukiririkane muthenya wa umuthi uma wa 88 kuri mbeu njithi kana Gen Z aria makugite megukorwo makirurungana miena itiganite ya bururi mathiete na mbere na guthingiriria thirikari uhoro wigie wigiririki na utongoria wa bururi. Tuthie imwe kwa imwe gatagati ka mucii wa Nairobi kuria tukunyitanira na Waweru wa Nyambura na njira ya thimo, na nigetha akerie gutumenyithia uria gukihana kuria gatagati ka mucii wa Nairobi. Waweru, angikorwo ni urajigua tatumenyithie maundu mahana atia kuma hingo iria uingirire tauni. Thengi muno Jesimo, twi gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi, na angikorwo ni urona mbica icio ni mbica cia imwe kwa imwe kuma barabara-ini ya Tom Mboya, na naga ni haria ngari cia Kiambu, ngari cia Gikuyu ikuagira, na rita ria muico ndonire barabara ino kuma muico umwe nginya muico uria ungi wa thitĩnji ya Koja ni maita merĩ rĩrĩa kwarĩ na mũrimũ wa COVID-19, andũ mahingĩrĩirio na thigũkũ-inĩ cia Christmas rĩrĩa gũtakoragwo na andũ taũni-inĩ. No ũmũthĩ nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanĩtwo nĩ andũ ethĩ, barabara ĩno nĩ yahingũka o rĩngĩ. Biacara ciothe iria cirĩ barabara-inĩ ĩno nĩ nyingĩ. Maabithaa a borithi makĩng'ethanĩra na anake arĩa no yumĩrĩtie gũkinyanĩria mukana wa mururungano wa muthenya wa umuthi. Kiria kĩraritũhire mũtaratara wa kũng'ethanĩra na arũrũngani muthenya wa umuthi Gĩcumo nĩ atĩ barabara ĩno ya Tom Mboya ĩkoragwo na yunĩire kũndũ gũtiganĩte. Nĩ yunĩire harĩa Tirumu, nĩ yunĩire Odion, na no yunĩire harĩa Koja River Road. Rĩu anake maraumĩrĩra barabara-inĩ icio ciothe, na borithi kwĩgayania maita matatũ kana mana nĩ ũndũ ũratũma mũtaratara wa kũng'ethanĩra na anake aya ũrita itũhe. No mũtaratara ũrĩa ndona borithi marĩũkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ meheria anake othe arĩa mararũrũngana mamaikũrũkia na gũkũ mwena wa Tom Mboya, na kũmatindĩka ũguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ mahota gwĩthondeka wega nĩgetha kana mangiumĩrĩra barabara-inĩ ici cia tugacokeria Waweru wa Nyambura ngatho gatagati ka mucii munene wa Nairobi thiini wa mirurungano ya 88 tugukorwo tukinyitanira nake thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira. Ni ngatho Waweru na timu itu iria ikiri kundu gutiganite muno makiria guku mucii wa Nairobi. Cikaro cia gutemania o ringi ndereti ya kuhagurwo kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza nĩ citabanĩtio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno, na thengia wake kwaga gũkorwo ekinyĩtie. Ndereti ĩno ĩrĩa ĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya Meru nĩ MCA wa gũthukio Zipora Kenya ĩrauga atĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa maracũngĩra gũtwarithia na mbere kuhagurwo kwa gavana Mwangaza nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici na kwagarara gatiba, ona kũrĩ oro ũguo kuma na kiagago thiini wa cikaro cia mbunge ĩno ya Meru thutha wa gĩkundi kĩa andũ kũhingĩrĩria ma MCA matigakorwo makĩingĩra. Office as opposed to the criminal. One, irregular
the irregular payment of emergency call allowances to 161 doctors and medical officers using the wrong rates, leading to an excessive payment of 74,340,000, contrary to sections 452 and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, section 11 and 15 of the Public Officers Ethics Act, and section 12(1) of the Leadership and Integrity Act. Use of manual payroll to pay personal emoluments amounting to 102.94 million, 3.1% of the personal emolument costs, contrary to section 6, 7, and 6 of the County Financial Accounting and Reporting Manual, and employing a bloated workforce of at least 111 personal staff in the office of the governor, thus contributing to an increase in the wage bill by more than 500 million. For farmers of this county to get extension services, Kawira Mwangasa must. For public service to get working and people of Meru get services, Kawira must. For the Gen Z of this county to get employment, Kawira Mwangasa must. For people of Meru to get tangible and sustainable development, Kawira Mwangasa must. For respect for the rule of law to prevail in this county, Kawira Mwangasa must. For extrajudicial killings to end in this county, Kawira Mwangasa must. For goonism, hooliganism, acts of arsonists, banditry to end in Meru County, Kawira Mwangasa must. I do confirm that the same data was received in the office of the governor and the office of the chief of staff on the same day. However, despite the ample time and invitation, Her Excellency the Governor is yet to heed the invitation. In therefore, I direct that we proceed with the debate on the motion. Last night, we slept in this house because we were told we will not be able to access this assembly. We slept on the floor of this assembly. Meru should know that. Then someone threw a Molotov cocktail from the court to the roof of this house. So members walked out because of the smoke that had started emanating from that corner of that house. Yesterday I heard the governor speaking somewhere and saying she is going to come to the assembly. I have been waiting to see her. Coming to plead to people she wanted to kill in this house. And then Nick Mburugo went to Baita TV, owned by the governor, last night and said, MCAs are planning to ban the assembly so that they can blame the governor. Could we have burnt ourselves here? Are we suicidal? Then people threw Molotov cocktail. I thank God 15 of those boys were arrested. Aya, itagwo thirikari ya county ya Meru. Enda twambe tuikirie ro hanini no ndukariganirwo no turathie na mbere na mohoro maitu ma Inoro Miaraho thie na mbere na guturumirira kuhitukira njira citu ciothe kuria kwa Inoro TV, Facebook na X ro ndomwe na Gishimo Joseph na ningi namba itu ya Ethenedi. Tuikirie hanini turacoka. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa. Sculpture, African banana, coconut and samba, can get on the reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 festa, la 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 festa. From August
August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Royal Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehe nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tuthiite wega muno makiria na mohoro maitu na ni ngatho ni undu wa we uraturumirira kuma kona citiganite haria hothe uratwirorera. Tuthie na mbere. Thi yothe igitiriha ukungwiri wa kiumia gia kuongithia ciana aciari mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua riu ni moritio gutigirira ati ciana ciao cia ngenge ni ciongithio kahinda-ini karia kagirire na niguo gutigirira ati ciana icio ni ciakura na njira iria yagirire. Mugambo uyu wikitio ni ataramu a gikundi gia Vision Makers hingo ya mihango ya mathomo megie ugima mwega wa mwiri na mirire miega mwena wa Matundura kuu ni Kinangofu. Simon Ngure arari mwena ucio. Gicigo gia Kinangofu gikoretwo gikiandikithia namba nene ya ciana iria cirĩ na thĩna wa kũhoma, kwaga kuongithia ciana na njĩra ĩgwete gũkĩrĩka na gũcangira namba ĩno kuongerereka, na nĩkĩo gĩkundi kĩa Vision Makers gĩtabanĩtie mathomo mau kũrĩ mũingĩ. Mawĩra marĩa matuĩkaga atĩ maya nĩ mathuri maya nĩ matumia na nĩ tũrona nĩmo mamwe marĩa maracangira harĩ ciana citũ gũkorwo ciĩna stunted growth ginya kiwango gĩa gũtũma tũtuĩke nĩ twarĩtwo at 18% thĩinĩ wa Nyandarua County. Ona athuri no marute wĩra wa kũnyita twana nĩgetha mũtumia ũcio nake agĩe na ihinda rĩa kũhurũka na nĩgetha akinyĩrĩra nĩ kuongithia mũtumia ũcio nĩ gũkorwo ona athondekete irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ona gũtuĩka kuongithia mwana nĩ ũmwe wa maũndũ ma bata mũno mwana agĩkũra, ũgayania wa wĩigĩrĩrĩki matũũra-inĩ kũringana na ũndũire na mĩikarĩre nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga, kuona matũũra-inĩ mamwe atumia nĩ makoretwo magĩtorio na wĩigĩrĩrĩki mĩciĩ-inĩ na ũguo makaremwo kuongithia ciana ũrĩa kũbatiĩ. So eventually ũgakora mwana ũcio ndanakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũtumia ndararĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire, koguo iria rĩrĩa mwana ũcio aronga rĩtikinyanĩru. Nikio urakora niturakorwo na so many cases cia stunted growth thĩinĩ wa county itu ya Nyandarua. Uguo turageria go sensitize our community, our breastfeeding mothers uhoro wĩgiĩ kurisolvaga mathina mao ma mũciĩ kana dispute ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte kuongithia mwana mĩeri ya mbere 6 na kũngĩhotekeka kuma ithaa rĩa mbere mwana aciarwo kũrĩ na moguni manene na nĩkuo kũmbaga mũthingi wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana ũcio. Breastfeeding nĩ ĩteithagĩrĩria kũrigĩrĩria mĩrimũ na ta ũrĩa twathoma ũmũthĩ nĩ ĩrigagĩrĩria at least 54% ya diarrhea incidences na nĩ ĩrigagĩrĩria deaths kana mortality ĩrĩa ĩngiumana na infection handũ ha 88%. Ngũĩ cia kĩmũciĩ onacio nĩ cigwetetwo gũkorwo cikĩhĩnga ũhoti wa atumia kuongithia ciana, mathomo mau makĩhĩmbĩrio nĩ mũingĩ na kwĩranĩra kũmathingatithia. Gĩkĩ nĩ gĩatũteithia tondũ nĩ tũkĩragwo nĩ wagĩrĩirwo kuongithia mwana mĩeri ya mbere 6 kana nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kuongithia mwana waku, no tũtikoragwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩratũma twĩrwo ũguo kana nĩ kuongithia mwana rĩ kwĩna importance ĩrĩkũ kana bata wake ũkinyĩte ha kũrĩ benefits yake kũrĩ mwana ona kũrĩ mũciari, tondũ ona wongithia nĩ tũrerwo atĩ nĩ ĩrahota gũkorwo ĩkĩnyihia mĩrimũ ta breast cancer ũguo kũrĩ mutumia. Gĩkundi kĩa Vision Makers kiugĩte gĩgũthiĩ na mbere gũtabania mathomo ta mau guothe matũũra-inĩ Kinangofu nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ciana nini. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
tuthie na mbere na mubango-ini wa kunyihia namba ya macira magoti-ini riu igoti ria Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga ni maruguritie tabarira ya igoti matura-ini na niguo gukinyira muingi nja wa igoti. Kuringana na mucirithania wa igoti ria Kerugoya Charity Cheruto, macira maingi ma kaunti ino ya Kirinyaga maumanaga na migunda na megukorwo magithomithia muingi uria mangituithania macira macio nja wa igoti. Riu muingi ukihinyiririo gukorwo kihemberia njira ino ya wiguano. Boni Thuku ni mwandiki witu wa Kirinyaga. Ni hindi ya kurugurio gwa tabarira igoti matura-ini mwena wa Kerugoya mihang'o iria itongoretio ni maabitha igoti riria Kerugoya muoroto ari guthomithia muingi uria magikorwo magituithanagia macira nja wa igoti. Tugacemania na Mogokega umwe wa aikari kaunti-ini ya Kirinyaga na uria ukoretwo na cira igoti-ini riri kwa ihinda ria miaka 10 wigimainie na migunda, guku akiuga ati njira ino ya magoti kwi muingi na mwihoko munene ati cira wake ni ugukinya muthia. Ithui andu aria ingi ni momagira ni kwaga mbeca kiria kithinagia andu aria ingi thiini wa magoti ni mbeca tondu mundu iga wakiri kuna thiri ya wathoi utekumenya ningi makinya kwaria kithungu kuria mekwaria kithungu kumwe ona ndune igua na nduna taurirwo. Lucy Waruguru nake akinyite igoti-ini na muciari wake thutha wa ukorwo na cira igoti-ini riri kwa ihinda ria miaka 3 na ugite ati mutaratara niguo muhete mwihoko kuona ati riu ni makinyeire maabitha igoti riri imwe kwa imwe. Cira ucio thaa ici ukoretwo wa miaka 3 na ni ukoretwo otoka tukaheo date ingi otoka tukaheo date ingi na turona riu urakorwo wigucetie muno tondu miaka 3 ni ihinda rinene muno na riu umuthi ndona riu kuringana na uria twerwo kwina nginya intermediators koguo no tuhote umuthi ri kuona uria tungi approach na njira ingi ya naihenya. Agitongoria mihang'o ino mucirithania Cheruto ugite ati macira maingi mari igoti-ini megemainie na migunda na makuruhanitie andu a nyumba imwe akiuga ati andu mangĩaraniria maiya kunina macira maya. Kuringana na mucirithania maratanya kunyihio kwa macira na nikio matacoketie ikinya rĩrĩa gutwara magoti matura-ini na niguo kunyihia murigo uyu. Siku ya leo tunahakikisha kwamba tuko na desks ambazo members of public wataweza engage na employees wa koti waulize maswali na pia waweze kupata tu usaidizi kuhusu the process of the court. Ruhonge rwa ucirithania ni ruthundurite njira itiganite cia gutuithanagia macira na kunyihia mirigo minene iria ikoretwo magoti-ini imwe ari andu kwaraniria na gucoka kuiguanagira. Pia mediation, wakati hiyo agreement imetengenezwa, file inapelekwa kwa ile court ilisema enda mediation, na hiyo mediation agreement inakuwa adopted kama order ya koti ndio iweze kuwa executed. Kiama kia mawakiri kaunti-ini ya Kirinyaga hamwe na ruhonge rwa thitango cia muingi makihinyiria muingi kuhimbiria njira cia gutuithanagia macira nja wa igoti na niguo kunyihia mahinda hamwe na mbeca iria ikoragwo ikihuthika macira-ini. Angikorwo ni cira wa nyumba kwina tribunal itagwo rent restriction tribunal. Angikorwo ni cira wa cooperative societies kwina cooperative tribunal. So the message is mbere wagia na dispute wagona kumetwara ku na ndio turenda guteka advantage ya muthenya uyu niketha tuhote kwaraniria na members of public kumeretha kora kwagiriire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Foti njega nigetha kunyihanyihia macira mau matura-ini. Honge citari cia githirikari na iria cikoretwo cigithomithania njira mwanya mwanya cia urimi wa kimerera itemi-ini ria gubacirira maria maturigiceirie na ningi kung'ethanira na moruru ma ucenjia wa riera riu ni ciambiriirie ukorwo makinyitanira na maabitha a honge cia thirikari nene na iria cia matura ukinyiria arimi bata wa urimi wa kimerera na uria utahuthagira dawa. Matongoretio ni Samuel Derito orondumwe na Nehemia Mihindo aria ni ataramu a urimi wa kimerera moritie thirikari cia county utigirira ati ni ciahimbiria urimi uyu uria maugite ona ni uragitira a Kenya kumana na mirimo etiganite. Maritio mariko uria mwena wa Gatuanyaga Thika guku ni county-ini ya Kiambu. Thirikari and especially thirikari no ya matura-ini ihote kuhimbiria urimi wa agroecology. Nituramenya hena kuria Murang'a already ni mahimbiretie agroecology na niturona uria Murang'a arimi ya Murang'a mareka na marakuria irio wega muno makihuthira mbinu ya agroecology. Koguo ri ona Kiambu ri kana ona county ici ingiri no hoe anene mahote kuhimbiria
urimi ucio wa agroecology. No koguo kiria turera murimi ni ati kaba urimite irio ukumenya ati irio icio ni njega, irio icio ti thumu mwiri-ini waku, na koguo twira murimi ati to kiria uriria no umenye kindu kiu uraria kiumite ha. Aya tuthiite wega muno makiria na tuthie mweko mwe nginya kuria mwena wanaguo wa Laikipia na riri arutwo mahingite cukuru kana mahingite mathukuru mao mweke uyu aciari ni mathingatitwo gukorwo makioya mweke ucio gutara ciana ciao riri citari thukuru itamine ria kumateithiriria hari kurungireria mitugo yao riri matarathoma na ninge kumerekeria thiini wa mitugo miega maundu-ini mari na uguni thiini wa miturire yao. Tuthie imwe kwa imwe kuri Peter Mwangi uria aratariria. Thirikari ya kaunti ya Laikipia yugite ni yarire mibango mega ya gukurania andu ethi niguo kumateithia gwikuria na kuona ni hindi arutwo mahingite cukuru. Atongoria matiganite kuma Laikipia mugite gaka ni kahinda kega ka aciari kwaraniria na ciana ciao itemini ria kumateithia gwithema na maundu matari na uguni muturire-ini wao. Ore nguga ta waziri wa youth aciari ni tukorwo close na ciana tondu ciana nyingi taru mena ta wiki 3 megokorwo mucii kuri maundu maingi muno marathi na mbere matura-ini. Ciana ici ni cikwenda kukuhiririo ni aciari nigetha maheo idea na kuria magiriro gwika ta holiday. Ni kuga tu support thirikari na tu support mbeu njithi uria kwahoteka. Na wewe mucii tia kuingata mwana omwiraga ni munyui wa vangi, tia kumwira mwite omwonererie akora meta muthuri wa itura ka mutimia ongi akariria mwana ucio kahora tondu ngithio mukokeire ciana cia riu tiria cia ti uria twari ungimukokera ri urona ona maroya mukanda makeita rekai marehwo hakuhe tumaririe hakuhe tumanyite twamapongeza ni maundu maria mathi na mbere na gwika kuiga amani na ona kwaraniria wenyewe kwa wenyewe. Twakimuria atiriri no wega mathi na mbere na kunyitirira bururi witu, bururi uyu ni witu nao na riria manyitirire bururi na bururi ukagira ri ona ciari ao mena amani. Maritie mari gicagi-ini gia Kang'aya wa Njira mwena wa Gatero thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro kuria makoretwo na mweke wa kwananiria na atumia na andu ethi na thutha ucio makamatuga na indo itiganite cia uteithio. Mugiti andu ethi mari na hinya na ugi muingi uria makoretwo magithoma na uguo mangiaga kuonererio mwerekera mwega umenyo ucio no wage kumateithia. Wahota kwariria ciana citu hindi no mari holiday tuma encourage there is a life beyond the age they are. Todo maundu maingi maria mangi divert youth guku uhoro wa drugs mwana munini ni arora ni undu wa ku interact na ciana iria engaged na maundu maingi. Turehe ciana citu hamwe tumaririe tuma direct tumahe activities iria mangihota gwika during this holiday. Turehira kindu kinini nigetha muciari ucio akiaria na mwana hari kanyamu karahia haria riko ni kuri na kamutu kwina gacukari kwina kindu kingi kwina gathabuni kwina tissue muciari ucio ndakihota kuhe mwana deto aikarite oguo. Twariria ciari aitu mahote kwariria ciana ciao gucitwara na mitugo iria yagirire na ona gucierekeza na uria kwagirire guikarwo ni mwana mwega. Ngiribota Inoro TV kuma itura ria Gatero guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi na ciana ciheo mawira kihinda-ini giki anginoga thutha wa kuruta wira ndangiona mathaa ma bururu. Makaria mafunda ngirigire mwena wa Magadi guku ni kaunti-ini ya Kajiado ni cithecetwo njanjo ya kurigiriria mirimu itiganite na iria igumagira mahiu mwena ucio. Njanjo ici ni ciguteithiriria funda ici gwetiria mirimu iria kaingi igumagira funda. Mase Wadia wa Muriithi na ndeto ino. Arigiti a mahiu mekinyetie mwena wa Magadi kubeithia bunda cia aikari njanjo ya guciigitira kumana na mirimu itiganite, makiuga mibango ino iratwarithio kuona ndurire nyingi gicigo-ini giki cibokaga bunda kumateithiriria mawira-ini matiganite. We've been able to attend to and also vaccinate 2,000 donkeys within this area of Magadi. And the key services that we've offered is free anti-rabies vaccination together with anti-tetanus vaccination, as well as treating other key conditions that are affecting the donkey within this area. Wafadhili hawa wa welfare wanatusaidia, tunatunza punda, tumeweka mikakati zote
mpaka ya Tanzania na Kenya, ambayo punda wengi wamekuwa wakitoka ukule wakiibwa. Tumeweka wazee wa kijiji huko na wanatusaidia sana. Aikari mugite njanjo ino iguteithia bunda ciao kwaga kurwara mabinda kwa mabinda, amuriria ciarwara maundu maingi ni marugamaga. Wamama, hii punda imesaidia sana, sababu hii punda ni mkono ya wamama, sababu hii punda ndio nategemea kuchotea wajamii watoto wetu maji. Sisi tunatembea na mapunda, sababu hakuna gari nyingine. Hii punda ndio nategemea. Naenda kilomita mingi ikibeba mzigo mzito kama maji na unga. Sehemu hii tuko hatuna magari. Hizi ndio magari tunatumia kubeba mizigo kupeleka nyumbani. Vidi ya mibango ino aikari ni makathiriirie thirikari ni undu wa kubinga ithinjiro cia bunda, makiuga namba yacio ni yongererekete na gucangira kunina mutugo wa uthinji na wici wa bunda. Wakati walipokuja wakafunga kichinjio, sasa tumeona zimeanza kuwa tena mingi na zimeanza kuwa kurudi. Hapo awali tulikuwa tumepata shortage ya kubeba vitu, lakini kwa wakati huu tumeiona zimesaa na zinaendelea kuwa. Kwa hivyo sisi tunashukuru wale wamefikiria kufunga kichinjio. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Mase, wadia wa Muriithi. Na Akenya aria maikaraga bururi-ini wa Ngeretha na aria marabanga kuoha thabari riu ni moritio maikare mehugite na one kumana na ngaheha iria ciumanite na mirurungano. Ngaheha ici citumukite matauni-ini thiini wa micii minene na ni thutha wa ciana 3 kuragwo na angi 10 gutigwo na nguraro njuru thiini wa tharikira ya guthecwo na kahiu. Mirurungano ino itumukite guothe Ngeretha na one thutha wa muhuhu thiini wa nenda cia ukinyaniria gutambio ukiuga ati mutabania wa ngero ino mwithari ngui wa Gĩithĩramu. Mwangi wa Maina ena ndeto ĩyo. Njũragano ya tũirĩtu tũtatũ na kũgurario gwa ciana 10 hĩndĩ ya tharĩkĩra ya gũtheca nguo na kahiũ mũthia-inĩ wa mweri mũhetũku ĩtumũrĩte ngahĩha mataũni-inĩ matiganĩte na mĩciĩ-inĩ mĩnene guothe bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Tharĩkĩra ĩno yatabanirio tarĩki 29 mweri wa mũgwanja taũni-inĩ ya Southport, rĩrĩa ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ wa mĩaka 6 na mĩaka 10 ciarĩ kĩrathi-inĩ gĩa kũbundithio kũina na kwĩgarĩka. Na rĩrĩ bũrũri wa Ngeretha wacakayaga ikuũ cia ciana ici na ngero ĩno gũkũmithio na njĩra nene, mĩhuhu yambĩrĩirie gũtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ ngero ĩno yatabanirio nĩ mwĩthari ngũĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha wa rũruka rwa Gĩithĩramu. Mĩhuhu ĩno yacũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya gĩkĩro kĩnene kuma kũrĩ ikundi iria ihũranaga na andũ arĩa maumĩte nja ya bũrũri wa Ngeretha na makĩria ethari ngũĩ na andũ airũ arĩa makoragwo magĩetha mĩaramano. Mĩaki ĩkoretwo ĩgĩakio barabara-inĩ cia Ngeretha, ngari igathũkangio, biacara ikaborwo na nyingĩ ikanangwo nĩ arũrũngani arĩa marang'ethanĩra na maabitha a borithi na gĩkĩro kĩnene. Mĩthigiti hamwe na mĩkawa ĩrĩa andũ arĩa metharĩire Ngeretha maraikara ikoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo na kũrarĩ na igeria rĩa gũcina mũkawa ũmwe kũrĩa nĩ rĩũrĩro rĩa andũ arĩa metharĩire Ngeretha kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Arũrũngani maratetia wongerereku wa raia a mabũrũri mangĩ bũrũri-inĩ wao, ĩndĩ riboti cia borithi a Ngeretha cionanĩtie mũtabania wa ngero ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno nĩ mwana wa mĩaka 17 mũciarĩrwo wa bũrũri wa Ngeretha. Kĩmwana gĩkĩ gĩkũrĩkanĩte ta Axel Rudakubana na gĩkũhingũrĩrwo thitango 3 cia njũragano na kũguraria ciana ũru. Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer nĩ akomithĩtie mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩratwarithio na mbere, makĩria nĩ arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩake kĩa Labour na kũhe mũkaana mũrũrũ arĩa maratambia mĩhuhu na gũcogera ngũĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. And let me also say to large social media companies and those who run them, violent disorder clearly whipped up online, that is also a crime. It's happening on your premises and the law must be upheld everywhere. Raia mabũrũri mangĩ marauga maraikara na hahũ kuona gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ngahĩha iria itumũkĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha iria iterega kuoneka thĩinĩ wa mĩaka 13 mĩhetũku. I'm really scared. Even when I'm going to work, I'm scared. Even now, I just want to come and do 1-2 things and then I'll go home because I'm really scared because of my color. Gũkĩrĩ ũguo ũbarothi wa Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha
ugĩte nĩ ũrarũmĩrĩra na kinyi mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩratongorio nĩ ikundi iria ihũranaga na ũingĩ wa andũ arĩa maumĩte nja ya Ngeretha. Ũbarũthi ũyũ ugĩte ngahĩha itumũkĩte mataũni-inĩ na mĩciĩ-inĩ mĩnene na kũria Akenya arĩa maikaraga Ngeretha na arĩa marabanga kuoha thabarĩ maikare kũraya na kũrĩa mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere na maikare mehũgĩte. Ũbarũthi ũyũ ũrĩtie Akenya arĩa marĩ Ngeretha na matiandĩkithĩtie na ũbarũthi wa Kenya meke guo. Oho marorio maikare makĩrũmagĩrĩra ndũmĩrĩri iria irarekererio nĩ thirikari ya Ngeretha. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngire iharo-inĩ na tumenye marĩa marathiĩ na mbere. Timu ya bũrũri ya mũthako wa Chukbor ĩrĩ cemba mbere ya hĩtahĩtano cia gĩtarũ kĩa Afrika na iria citanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ngucanio ici na iria cirehete hamwe mabũrũri 16 cigatirihwo kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, gũkũ president wa kĩama kĩa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ akĩonania camba wake na timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnora mbere ya ngucanio ici kwambĩrĩria kwa ihinda. President wa mũthako thĩinĩ wa thĩ Chris Huang augĩte atĩ mũthako ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũkũra gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika na njĩra nene. We have 4 teams, 2 women team and 2 men team, and taking care of these people in the camp is really expensive, and we really are calling upon the Minister of Sports and the government to come through for us, because these people are really frustrated. These players you see here wanajilipia fare na matatu kuja hapa kufanya hizi vitu, and it is really tough. So they have done a lot and they want to make Kenya proud. So we are calling upon our government to actually come in and support us in whatever way that they can. This time I think Chukbor in the coming years will go very fast, especially after COVID, and more countries will join FITB. And if we have 60 members, we can apply the IOC recognize. So it's our second steps. And we try to help more new country, try to promote Chukbor, especially in Africa. We have, in the coming years, I think there should be 10 more new country in Africa. Tũgũtirihĩra hau ha mũthako ũcio wa Chukbor Africa nĩ ũgĩkinyĩte gĩtarũ gĩkĩ na nĩ ũrakora na njĩra nene. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Ningĩ kwendera mũthenya mwega, ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tũgũcemania rĩngĩ thaa 10 nĩ ũndũ wa mohoro ma hwaĩ-inĩ. Tũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Rĩakwa njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, ũgĩe na mĩarahũko mĩega.